the United Kingdom to continue collaborating in the fight against terrorism, in the fight against cybercrime, in the fight against organized transboundary crime, including, but not limited to, trafficking in persons, and also illicit financial flows, and a wide array of cooperation to ensure that our criminal justice system is able to help the country to be stable and safe for all our citizens and all other people who are lawfully in our country. I am happy, therefore, to confirm that we have signed a renewal of the joint security compact between Kenya and the United Kingdom. I want also to confirm that we have looked at possibly expanding the areas of cooperation under the compact, and one of the things that is an outcome of what we have just signed off is that we have identified the need to strengthen the flow of illicit financial activities and to be able to rein in on money laundering and the financing of terrorism and other illegal activities. Other than that, we have also signed a letter of intent for cooperation between Kenya and the United Kingdom in information sharing with regard to maritime security. And therefore, going forward, our teams will be finalizing on the action plan so that our two countries can collaborate in enhancing maritime security by sharing information and learning from the experiences of each other. Other than that, we have also been able to sign off this morning a framework or an agreement for cooperation in the area of training of our National Police Service. And we are going to develop a detailed action and activity plan to ensure that we leverage on the long experience of the United Kingdom to be able to support Kenya to enhance our policing capabilities. Tugitigana na icio tugithie na mbere mabishofu a kanitha wa ACK ni magugite ati ni maranyita mbaru kamiti iria irombirwo ni mutongoria wa bururi na kuramata mirutire ya wira ni mikire ya maundu ya kanitha no indi makahinyiriria ati ni mekuregana na undu wothe urahinyiriria wiyathi wa kuhoya. Mabishofu aya maugite ati thirikari ndiri na wigiririki o wothe wa kuramata makanitha na kungikinyanira kuri na undu ta uyu ukuhanika no nginyanagia ukorwo kinyafarwo ni ikundi citiganite cia makanitha wothe bururi-ini. On the state of the economy, the House of Bishops demand that the government of Kenya be truthful with the citizens on the enormity of the challenges of public debt, distress, inflation, and the burdensome cost of living. We observe that the government is not doing enough to rein on wasteful public expenditure or improve deteriorating levels of public services in all sectors. The government is increasingly providing incentives to the plight of majority of Kenya who are sinking deeper into economic hardship and distress on a daily basis. With a high rise in unemployment and poverty levels, Kenyans are struggling to make ends meet. Businesses struggling, families are breaking down, and economic hardship contributing
to high causes of mental illness, depression, and even loss of life. The social protection for the elderly should be maintained and dispersed promptly. We demand that the proposed finance bill of 2023 is subjected to thorough public scrutiny through meaningful public participation before it is presented to Parliament. The bottom line is that the majority of the population can ill afford tax increases which seem to feature glaringly in the said bill. While acknowledging that the fact that the high cost of fuel and the high inflation in the country has been caused by a myriad of factors, including global trends, we are concerned that the government has by default resorted to increasing taxes to snowball revenue collection. It beats logic that even with the evident financial constraint, the government has not communicated a way forward to the budget deficits. Delayed salaries and pension payments is an indication of skewed priorities. Excessive government spending and mismanagement of public resources seem to take precedence over basic needs of its citizens. We demand that the government lay a clear structure that will curb wasteful public expenditure, be sensitive to the distressful debt situation and the dire economic hardship that faces the common citizen and is worsening by the day. Is it okay to qualify the statement of poorer households by highlighting the statistics of how many families are living below $1 a day between April 2022 and April 2023? Regulation of religious institutions or orders. The Anglican Church recognizes the current statutes are inadequate to deal with the religious extremism and cultic bodies that operate under the guise of religious organizations. The Church will consider and support a governing law that will stem the proliferation of extremist or cultic practices, but must protect and promote religious freedoms for all our citizens. We condole with the families who lost their loved ones in Shakahola and caution the public to be alert and report any suspicious religious practices. Anglican Communion. We take cognizance of deep division among the churches of the Anglican Communion on account of errant teachings by some provinces of the Communion. Specifically, we are appalled by the Church of England's approval of the so-called prayer of blessings for same-sex union in the churches. We, the Anglican Church of Kenya, affirm the supremacy of the Scripture, submit ourselves to the authority of the Word of God in prayer and in obedience. We distance ourselves from the churches that tukitigana na icio cia mabishofu tumurike riboti ige na tuthie kuria mucii munene wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu na kuria anyiti itemi ruhonge-ini rwa marihi ma ukuru-ini NSSF mwena wa Eldoret riu ni mahariirie mathomo kuria atwarithia a boda boda arutani oro undu umwe na aruti a wira thirikari aniguo kumahinyiriria bata wa kigina giki na mathomo maya no matanyitwo gukorwo makimathomithia uria mangihota kuruta mbeca ciao cia ukuru-ini ona makinyia miaka ya gutiga wira na niguo mahote kwirugamirira thiini wa miturire yao. Dan Wanga ni mwandiki witu kuma Eldoret. Dada tuthie mwekwe mwe. Dan Wanga geithika kuma Uasin Gishu tumenyithie uhoro wigie mbeca ici cia NSSF. Ni wega muno de county ino ya Uasin Gishu na ni muthenya uria aruti a wira mathiete na mbere kwirwo ati wona kambuni ciao ciakiaga kuruta wira wega kana ciage kana cihingo matigakorwo na kieha tondu kuri aria magukorwo makioerera hau haria hakuriha andu aya kana aria mandikitwo ni kambuni icio na nio me haha muthenya wa umuthi maete gutwira niki gitumi gia gukorwo me haha. Uweze kutuambia majina yako, uweze kutuambia mbona
mko hapa siku ya leo? Kwa majina yangu naitwa Nation Kipchumba Keme, chairman wa Uasin Gishu County Bodaboda na pia Deputy National Chairman wa Kenya Bodaboda Owners and Riders Association. Tuko hapa leo kwa ajili ya mazisho ya PCF, Policy Holders Compensation Fund, ambaye ni kampuni ambayo tumeambiwa ni ya serikali, na pia kwa muda mrefu tumekuwa tukihangaishwa sana. Hatujaijua kuna compensation fund ambaye inasaidia mwananchi wakati kampuni imefungwa, na tumepata kuelewa ya kwamba kumbe baada ya insurance kufungwa, kampuni ikifungwa, kuna matumaini ya kupata tena kuclaim that insurance cover. So ilimekuja kwa wakati mzuri. Kama sisi wana Uasin Gishu tumepata kuelewa na kujua ya kwamba this fund itakuja sana kusaidia mwananchi, sana Uasin Gishu na mtu wa bodaboda katika Uasin Gishu County. So mimi kama chairman najaribu kuambia members wangu ya kwamba tuwe na matumaini tena, kwa sababu tulikuwa tumevunjika moyo sababu tumeona hii insurance tunakata kidogo, tunaambia imefungwa, lakini sasa we have confidence. Na uweze kutuambia labda hii imeweza kuleta matumaini katika wafanyikazi ya kwamba hata kampuni zinapofilisika bado mtaendelea kupata malipo yenu? Asante sana. Kwa majina naitwa Charles Geshera, mimi ni mwenyekiti wa Kenya Bodaboda. Waliena yuko yo. Thank you muno. Marito makwa njetago Charles Geshera, ni muikariri gite wa Kenya Bodaboda Riders and Owners Association, KBA. Na niturake ni muno ni githomo giki tuma ku umuthi ni tondu ni githomo gya tufundithia maundu maingi muno. Undu wa mbere ni twarigia kumenya ati ona korwo no ugure insurance thini wa insurance company yo yothe arafu kambuni ye hingwo, as long as ni wikite claim no ga document cia kuwega, ni twahota kumenya ati nao tuna PCF iria ingihota gukuriha claim iria kana policy iria urahotete kuriha thini wa kambuni yo. Ugu ni twage na umereru riu ici twina umereru tarwa bodaboda thini wa bururi ati no tuhote kugura insurance tana guoya, na ni macoka meheria guoya uria tuma naguo through IRA tondu turona guku Uasin Gishu County ati kambuni yothe ihingitwo ni call listed ni njikire handu listini na nitangathagwo nekagathetwo ni IRA. Ugu ni matuhe umereru ati kambuni iria thaici tutonete cie thini wa gatheti uguo cie ligo na niraruta wira wagiriire na no tugure policy thini wa kambuni icio. Sawa, sijui kwa upande wako ukiweza kutuambia ulikuwa na wasiwasi ya kwamba sasa malipo itakuwa ngumu wakati unapata uko katika insurance ambayo unaona haiwezi kukulipa ama kampuni imefungwa. Hiyo wasiwasi unaona kama umeweza kuondoka? Hiyo wasiwasi imeweza kuondoka kwa sababu PCV wameweza kutuashua ya kwamba hao wanachukua majukumu kama insurance imepotea ama imebroke au wako salama kabisa. Kwa hivyo kulingana na masomo yenye tumepata leo, tuko na uhakikisho ya kwamba mtu akipata bima ako 100% assured ya kwamba hatapotelea mbali. Yes. Labda kwako unaona kama imekuwa muhimu kwa mwananchi wa kawaida kujua kwamba pesa zake haziwezi potelea hata baada ya kulipa bima? Hata mimi nimefurahia kabisa kuja kwa hii mkutano ya leo. Nimepata kwamba tutaenda kufunza watu wetu huko Kisumu ya kwamba pesa yetu tutapotea hata kama insurance itakuwa imefilisika. Na mimi naomba sana hii kikundi wakikuja PCF wakuja hata huko Nyanza watu waelimishe, kwa sababu tuko na wasiwasi wengi sana. Mingi tukisema ya kwamba in case insurance imevilimia pesa yetu imeenda hivyo. So ni challenges kwa PCF wakuja mpaka huko waelimishe watu wajue kwamba insurance. Na labda wa mwisho unaweza kutuambia manufaa gani umeweza kupata katika hii mafunzo? Katika mafunzo ya leo, kitu ya kwanza nimeweza kufahamu ya kwamba kama ulikuwa umekata insurance na hiyo kampuni ikafungwa, ukienda PCF pato na documents ambazo zinaonyesha ulikuwa kwa ile kampuni watakompensate. Na mimi nasema hivyo kwa sababu mimi ni chairman ya Turbo Motorbike Sacco. Niko na watu wengi sana wangu ambao wamekuwa wakipata majeraha, sijui ni wapi nitapata usaidizi. Kwa hivyo leo nimejifundisha mambo mengi, hata wale ambao wamekuwa na shida hapa nyuma ninaenda kuwachukua niwalete kwa PCF.
Sawa. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti-inĩ wa Kĩiguĩra we mwene mwĩroreri atĩ ũngĩona insurance yaku nĩ yahingwo ndũgakorwo na heũ kana ũrigwo no kũhota gũkũrĩha. Rauga no ũngĩkorwo na kambuni no ũkorwo na insurance na kambuni ĩyo hingwo na insurance icio cihote kũhingwo on makuoya ikinya kuona atĩ we nĩ wahota kũrĩhwo mbia ciaku. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga gũcokia studio. Thank you Dan Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ndo wa riboti yo. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, na mĩario ĩno ĩcokereirie thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kũhe mwena wa thirikari mathaa 48 makorwo macokereirie mĩario ĩno. Kwaga ũguo ngwatanĩro ĩno ĩkorwo ĩgĩcokereria thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Mwaũra wa Ndung'u nĩ ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, ndĩrenda tũnyitanĩre nake. Mwaũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie kana hihi mĩario ĩno nĩ yambĩrĩirie na nĩ marĩkũ tũratanya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Gĩcimo kũrĩa wa Gĩcimo kuma gĩikaro kĩnene kĩa Bomas, nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, kaunti ya Nairobi, kũrĩa rĩu mĩcemanio ĩno ya ũiguano ĩrĩtabanagio kuma ũmũthĩ angĩkorwo nĩ gũgĩthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ mũcemanio ũyũ ũcokete rĩrĩ kũrĩ na mĩrũgamo mĩhiũ na makĩria uge wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga atĩ kũngĩaga ũiguano mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ no macoke mĩrũrũngano-inĩ. Na ũmũthĩ mũgarũ na hau kabere mũikari gĩtĩ no ũmwe Otiende Amollo wa mwena wa Azimio nake George Murugara ũyũ nĩ mũmbunge wa Tharaka ũmũthĩ ndarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na oho gĩikaro gĩkĩ gĩkonania amemba no mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩkĩnyiha nĩ amu wacũthĩrĩria mwena wa Azimio nĩguo ũrakĩoneka ta wĩna namba ĩrĩa ĩgĩbatiĩ namba ya amemba arĩa magĩkuhĩrĩirie nĩ 6, no agĩkorwo mũikari gĩtĩ George Murugara ndakĩrĩ ho, naguo mwena wa Azimio agĩkorwo nĩguo wĩna anini makĩria nĩ amu mathaa manini kana ndagĩka nini Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ akorwo akiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na njĩra ĩtangĩtarĩrĩka nĩ amu ndanakorwo agĩkĩarĩria andĩki a mohoro, na hihi mangĩ gũgũtarĩria mangĩ hanĩkĩte nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩgĩkorwo gĩkĩrehe irũa rĩa kwendekithia mũmemba ũmwe wao wa kĩama kĩa Jubilee akorwo gĩkuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Ririkana mũmbunge wa Eldas Adan Keynan nĩ ũmwe wa ũrĩa watũmĩte mĩario ĩno ĩrũgame na thutha wake gũkorwo agĩkĩeheria na agĩkorwo akĩgathĩkwo mũmbunge Dido Raso wa Saku. Rĩu kĩama kĩa Jubilee kĩrauga nĩ gĩtigĩtwo nja nĩ amu gĩtirĩ na mũmemba ona ũmwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, na irũa rĩrĩa twamũkĩrĩte kana rĩkorwo rĩkĩnengerwo mũikari gĩtĩ Otiende Amollo kuma kũrĩ mwaho wa mũmbunge wa Iala Kanini Kega wa Jubilee. Arauga na oho agakorwo akĩandĩkĩra speaker ĩrĩa ya mbunge Amason Kingi wa Senate ũndũ ũmwe na Moses Wetangula. Arauga kumanagia na ũmũthĩ thikũ 14 megũkorwo magĩkĩhanda cira igoti-inĩ wa kwenda mĩario ĩno ĩrũgame nginyagia rĩrĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo mũmemba wa Jubilee. Makorwo makiuga atĩ kĩama gĩkĩ gĩtikuruhanĩtio koguo nĩ maraga ũmwe wa mĩario, na maho irũa rĩrĩ gatarĩria atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrakorwo gĩthararia ũiguano wa ngwatanĩro ĩno ya Azimio ngĩciria nĩ amu nĩo magĩkoretwo kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrĩ rungu wayo ona gũtuĩka gũtikĩrĩ kũramenyekana marũgamĩire mwena ũrĩkũ. Makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrathararia na gũkorwo gĩkĩagĩra kĩama kĩa Jubilee ithenya rĩakĩo thĩinĩ wa bunge. Ririkana mĩario ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe kana gĩkĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario ĩno kuma rĩrĩa mĩrũrũngano yakorirwo ĩgĩkĩrũgamio rĩrĩa Raila Odinga augire angĩkorwo thama ya ciama na makĩria ũndũ ũcio wa mũmbunge Adan Keynan gũkorwo gĩkĩmũrĩkwo mĩario ĩno hatirĩ bata wa ĩthiĩ na mbere. No nĩ kũroneka hihi mĩario ĩno ta ĩrathiĩ ĩkĩoyaga mwerekera ũngĩ nĩ amu taguo ndakũmenyithia ti amemba othe makĩrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na mbica ya gũkorwo atĩ mũikari gĩtĩ wa UDA kana wa mwena wa Kenya Kwanza George Murugara ndarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ hihi ũngĩkorwo gĩkĩhingũra maitho makĩria na gũkorwo gĩkĩũrio hihi mĩario ĩno ĩkĩerekeire kũ. Na ũririkane mwena wa Azimio nĩ wĩkinyĩire atĩ agenda yao no nginyagia ĩkuruhanio na agenda yao nĩ ũndũ wĩgiĩ IBC gũkorwo magĩkĩenda gĩthurano kĩa mwaka mũthiru gĩthuthurio, ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre. Na ũririkane Kenya Kwanza nĩ makĩrĩ na agenda ĩrĩa maugĩte marenda yarĩrĩrio, na ũguo hagakĩoneka hihi ona mbere ya mĩario ĩno yambĩrĩirie kĩwatho nĩ amu ndĩkĩambĩrĩirie kĩwatho nĩguo kana kĩrĩa gĩtagwo legal backing nĩ haronania
hihi agenda kwa ndagika ĩno agenda niyo irekererwo muno makorwo makigwithaniria megukorwo magikioya mutaratara ũrĩkũ ririkana eri mena joint secretary na aya niyo magakorwo magigĩtũtarĩria hihi ni agenda irĩkũ igũkorwo igĩkiarĩrĩrio na kana kamĩtĩ ĩno nĩgũkorwo igĩkiandandũrwo nĩguo ikuruhanie amemba angĩ ta ũrĩa Azimio ĩkoretwo igĩkĩendekithia no nginyagia ndagika ĩno nĩ kũroneka ta hena thigithigi ya agenda no hihi gĩikaro kĩa ũmũthĩ mekorwo magĩtũtarĩria kuma haha nĩguo marĩtwa maya mothe magĩtwarwo mbunge mĩeri ĩno yambĩrĩrie kĩwatho nĩ agenda irĩkũ igũkorwo igĩkĩarĩrĩrio na mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka na nĩ marĩkũ mategũkorwo magĩkĩarĩrĩrio no kwa ndagĩka ĩno thutha wakwa kamĩtĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na mĩario na marĩkia mekorwo magĩtwarĩria no kwa ndagĩka ĩno Gĩcimo gũcokia studio. Thank you Mora wadongo nego hoka ni gukorwo kirumanirira na riboti iyo miario uri gukorwo gigikara muthenya wa ũmũthĩ na ni mariko megukorwo makiyumiria nyumba-inĩ iyo ya mishemanio ya Bomas. Kwa ndagika ino ndirenda twambetikirie ro hanini no ni ndiracokereria thutha wa ndagika citari kunene nigetha tuthii na mbere na kuhungura matũũra ndugathie kuraihu. KamemeTv. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. O wikendi ya kinya mashabiki makometire gucana cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Riwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wina mweke wa kurebetika live ceceni-inĩ ya KamemeTv. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na KamemeTV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. KamemeTV muthegi wa rũrĩrĩ. Aria moiri tũrĩa ku Jehova niwe marĩhokaga nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makumathaga. Itanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra matiganĩte ngĩhoka nawe no ũrathiĩ na mbere ũkĩrũmanagĩrĩra hamwe na ithuĩ. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa aikari a Murang'a rĩu nĩ morĩtie ambunge ao makorwo makĩheana mũrũgamo wĩgiĩ ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa kĩgĩna na ũrĩa wendekithĩtie na ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge nĩguo kũhĩtũkia kana kũregana na mendekithia ma mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrongoreirie kuongerera magoti kũrĩ a Kenya. Aikari aya maugĩte atĩ marenda kũigua mĩrũgamo ya atongoria arĩa mathurire na kũngĩhoteka matikanaikie kura ya thiri hingo ya ndereti ĩno na matarĩrie kĩng'ang'a-inĩ mĩrũgamo yao. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ araraniria na aikari. Wambui, ndĩrenda tũke kũrĩ we twĩre ũhoro wĩgiĩ aikari. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie. Nĩ ngatho Gĩcimo na kugeithia na ngeithi kuma kaunti namba 21 gũkũ no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki
na tũtianangĩte. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndereti ĩtwarĩtwo bunge ĩretwo finance bill na kĩngeno, na ndereti ĩno nĩ ya kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩhi wa magoti. Ndĩreciria nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩgwetwo megiĩ ũhoro wa kuongererwo kwa magoti kũrĩ a Kenya. Ĩmwe yayo arĩ ĩrĩa ya andũ arĩa marutaga wĩra wa thirikari gũkorwo makĩrĩhio igoti rĩa waki wa nyũmba, kũrĩa o marakĩũria ciũria nyingĩ angĩkorwo hihi mũndũ nĩ oyete mortgage nake yakĩra nyũmba yake kana nĩ arĩrĩhaga igoti rĩu. Kwĩna mawoni maingĩ nginya megiĩ igoti rĩho rĩrarehirwo rĩa andũ arĩa marutaga wĩra social media, no ndĩrenda aikari a kaunti ya Murang'a matũhe mawoni mao, tondũ maroiga atĩ nĩ marenda kũigua mũgambo wa atongoria ao makĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya kuongererwo kwa magoti. Ngwambia na mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha hakuhĩ nani, rĩtwa rĩaku na woni waku? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Geoffrey Kĩmondo, na ũrĩa niĩ ingiuga niĩ nĩ ngũregana na ũhoro ũcio piũ wa thirikari wa kuongerera igoti, tondũ bũrũri ũyũ rĩu harĩa ũkinyĩte wĩna thĩna mũingĩ mũno, na mũndũ wa kawaida ndĩrona thirikari ĩno ta ĩramwĩciria ona hanini, tondũ rĩu gũtuĩka kuongerera magoti naguo ũtũũro ũritũhire, petrol nĩguo ĩgĩire goro, mwananchi wa kawaida nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno, ona agakira kwĩyũria thirikari ĩno no ya hasara kweri. Koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya bunge itũ biru ĩyo ĩgĩkinya thĩinĩ wa bunge ĩkĩona mũrango wa bunge ĩkorwo ĩteanĩirio na ũhoro ũcio maicirie ũhoro wa mũndũ wa kawaida. Nĩ ngatho. Ũkona we ũtũhe woni waku wĩgiĩ finance bill, wambĩrĩirie na rĩtwa rĩaku? Ĩtagwo Anthony Mwangi na ndĩ mũikari wa Kĩharũ, na niĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio wa wongereri wa magoti, nĩ tondũ tũtirĩ tũrakinya andũ tũkaigua makĩrutarutwo. Ithuĩ ta wa maguta tũrenda 8% ĩyo ĩrongererwo ĩrutarutwo 8%. Ũguo nĩguo tũrenda, tondũ andũ matikoragwo rĩu biacara-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, magoti mongererwo mathiaga makĩhinyagĩrĩria we wongererwo na ũrĩa ũradipendi nawe. Koguo thirikari nĩ yethe njĩra ingĩ, na tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kuongerera magoti, tondũ mbeca iria menacio o rĩu nĩcio magĩrĩire gũtuonia ũrĩa marahũthĩra, na mamenye o marũgamĩrĩire Wanjikũ. Wĩra wao bunge nĩ kũrũgamĩrĩra Wanjikũ. Koguo Wanjikũ aiga ndekwenda kĩna nĩwe watũmana, tondũ gatiba nĩwe mũhete hinya na ĩkaiga hinya wothe wĩna Wanjikũ. Koguo mangiuga atĩ maguta mau meigana, mahũthĩre njĩra iria mekũhũthĩra, no maguta mau meigana, tondũ nĩ Wanjikũ na nĩ mbeca ciao, ti mbeca cia mĩcara ya ambunge tũrarĩrĩria mbeca cia igoti rĩrĩa rĩrutagwo nĩ Wanjikũ, tondũ marenda gũtua ũrĩa mauga nĩguo tũrĩkaga. Na thirikari ĩno maũndũ marĩa mothe ya promise-re, niĩ ta hakwa nĩ ndonaga ndĩngĩka. Niĩ nĩ ndonaga ndĩngĩkinyanĩria na ndĩngĩka. Rĩu nĩkĩo ĩrenda gũthiĩ ĩkĩongagĩrĩra magoti, yeciria yakoma ũmũthĩ ĩgeciria nĩ kuongerera. Na tũkwenda kwĩra Senator Cherargei araigire atĩ bill ĩyo ndĩgacenjio ona koma. Rĩu nĩkĩo tũrenda kũmwĩra eciria ararĩrĩria ũ, tondũ we ndandĩkĩtwo bunge, nĩ gũtũmwo atũmĩtwo bunge nĩ aikari a kwao, eciria ararĩrĩria ũ. Ateti hihi a gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ mũraigua makĩaria ũhoro ũcio, tũkĩrora atĩ he maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ, marahutia gĩtaro gĩa gatagatĩ. Ndĩraiguire makiuga atĩ nginya nĩ marenda gũcokia ũhoro wĩgiĩ maiganania, ndereti ĩrĩa yarehetwo nĩ BBI, makiuga atĩ mũthenya wa ira Betty Maina mũmbunge wa Murang'a aroigire atĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ gĩtionaga mbeca cia kũigana. Hihi nĩ mũrenda kũigua mũgambo wa atongoria anyu wĩgiĩ maũndũ macio mothe marahutia andũ a gũkũ? Wa mbere twambe tũcokerie Betty ngatho, tondũ araririe ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩaria, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire athurwo, noguo araugire nĩguo kwagĩrĩire kũrĩ. Na twambe twĩre Uhuru wa Kenyatta nĩ wĩhia witũ mũnene ma ithuĩ atũrekere, tondũ nĩ amenyaga gaka noko kagwacĩ ka Mũgĩkũyũ na nĩ kwendaga gũtũtigĩra. Koguo rĩ, rĩrĩa kũrerwo ũhoro wa mbeca ciganane na andũ rĩ, nĩma tondũ o ũguo noguo andũ marutaga magoti, na ithuĩ tũtige kwarĩrĩria rũgano rũrũ rwa basarĩ, tondũ MP aya kwanja gwitũ muka mahe andũ basarĩ marona tarĩ favor mameka. Ithuĩ no twende thirikari ĩndikire gĩthomo gĩtuĩke free. Mwana waku etwo Mangu nĩ athiĩ athome, no arĩhĩrwo nĩ thirikari. Ũrĩa ũngĩ wathiĩ hau day school athome, arĩhĩrwo nĩ thirikari. Nĩgetha MP aya matige kuonania tarĩ favor, tarĩ mbeca ciao marutaga mũhuko, makahe andũ nĩgetha mamonie ta kũrĩ ũndũ mareka, nĩgetha kweheria ũhoro wa ũigananu wa mbeca, gĩthomo gĩothe gĩtuĩke free. Na tũkwenda kwĩra mheshimiwa wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro, we nĩwe thaa ici chairman wa budget bunge, nĩ tũkwenda kũigua mũgambo wake na maũndũ maya, tondũ nĩwe warĩ na kamero kanene mũno gakwaria ũhoro wa andũ a Murang'a, andũ a Kĩharũ, na ũrĩa thirikari ya mama mboga, andũ a boda boda, andũ acio boda boda mongerwo maguta ciringi wa 96. Andũ acio no maigire nduthi, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩka. Koguo tũrenda kuuga arũgame o ũrĩa arũgamĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, aririkane ũrĩa ugaga ahe
thirikari iyo muthenya umwe yeherie 8% ĩrĩa yongagĩrwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũrenda kuongerera tondũ nĩwe chairman wa budget no onatwara mũcwanda ũyũ nĩgetha tuongererwo 8%. Rĩu twenda kũmwĩra arũgame auge ona icio ongereirwo 8% hĩndĩ ĩyo aregaregaga irutarutwo. Aya nĩ ngatho aya macio nĩ mawoni matiganĩte gĩcimu ma aikari a kaunti ya Murang'a makiuga nĩ marona nĩ marahinyĩrĩrio nĩ finance bill ĩyo twarĩtwo kũrĩa bunge kuona atĩ magoti marĩa marĩ namo gwa kahinda gaka nĩ mamaritũhĩire na nĩ maraigua mũrigo ũcio wĩ ciande-inĩ ciao nĩ mũritũ mũno na magakiuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ thirikari yao matirarega nĩ mathurire thirikari no matingĩenda mone hihi ta mahĩtirie nĩ kuona no magoti marakĩigĩrĩrwo na kwa ũguo nĩ maroria thirikari kũhĩtũkĩra bunge ndĩgetĩkĩre kuongerera Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida igoti nĩ tondũ nĩ aritũhĩirwo mũno na nokĩo marakiuga atĩ kanua karĩa kaugaga mbu noko kaugaga ngemi tũkĩhoke thirikari nĩ kũigua ihoya na mateta ma aikari a kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Thegio Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kuma hau Murang'a tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ na igoti rĩa gũtuithania macira manini nĩ rĩharĩirie mũcemanio wa kũnyabara ũruti wa wĩra warĩo ũrĩa wa kahinda ka mĩaka 2 kuma ihinda rĩrĩa rĩarugũririo nona ata ũrĩa mwandĩki witũ wa Huangũgia gũkorwo agĩtũtarĩria kuma kũrugũrio kwa igoti rĩrĩ nĩ rĩhotete gũtuithania macira kĩhĩri na kũnyihanyihia mũthayanĩrĩro mũnene wa macira marĩa matwaragwo magoti-inĩ manene na Wahu Wangũgĩ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia riboti ĩyo na igoti rĩa korirwo rĩgĩthondekwo nĩgetha kũnyihanyihia mũthayanĩrĩro wa macira na marĩa makoragwo thĩinĩ wa magoti na nĩgetha kũhe kanya macira marĩa manene magakoragwo magĩtuithanĩrio magoti-inĩ macira manini magakoragwo magĩtuithanĩrio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. Mwandĩki witũ wa Huangũgĩ nĩ arakĩhananĩrĩria na riboti ĩyo nĩgetha akorwo agĩtũrehera na njĩra ndaya na ngagĩkwĩra mohoro maya no gĩthiĩ na mbere na kũmamũkĩra nginya kũrĩa kwa Facebook ya KamemeTv Kenya, Twitter @KamemeTv Kenya na no ũgĩkorwo ũkĩaranĩria naniĩ kũhĩtũkĩra 21182 nĩ namba ya Ethemethi ũtwĩre ũrĩa matũũra makĩhana na kwanyu gũgĩikarĩte atĩa. Nairobi no mbura na nĩ gũkiuma na heho nene no kĩroko nĩ gũgũkĩambĩte gũkiuraura icigo citiganĩte. Ndamenyithio Wahu nĩ twamũnyitũkia. Wahu geithĩka tũmenyithio ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩ na ũrĩa rĩteithĩtie aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Wahu Nĩ ngatho gĩcimu wa kũria tũ igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ kana Nyĩrĩ Law Court gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ igoti rĩa small claims kana rĩa tũmacira tũnini rĩrakorwo rĩkĩhingia kahinda ka mĩaka 2 kuma rĩrĩa rĩahingũrirwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũno taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ na itanya rĩnene rĩa igoti rĩrĩ rĩkoragwo arĩ gũkorwo rĩgĩtuithania tũmacira tũrĩa tũnini twa andũ arĩa matunyanĩte mbeca kana arĩa matarĩhanĩte thirĩ twa biacara macira ma biacara na tũmacira tũrĩa tũtarĩ tũnene mũno tũkorwo tũgĩtwarĩrwo igoti na itanya rĩnene rĩkoragwo arĩ gũkorwo rĩkĩ offload kana rĩkĩnyihanyihia magoti macira magoti-inĩ manene na kuma rĩrĩa rĩahingũrirwo mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2022 igoti rĩrĩ rĩkoretwo na macira kana macira marĩa rĩkoretwo rĩkĩhusiana namo nĩ macira 513 rigakorwo risolvite macira 447 na maria makiri pending ni macira 66 na igoti riri muthenya wa umuthi ni korwo rigitwira hihi nginyanagia na hau rikinyite mahote gukorwo makinyithio hau ni maundu mariku na hihi itanya kana muingi wa county ya Nyeri fati gukorwo ugikimakinyira na njira iriku no na gukiri uguo gicimo wa kuria igoti riri ni rikoragwo kana ni riuritie muingi wa county ya Nyeri mahigurite ofici ciao haria kihingo-ini na makoragwo kana marauria aikari akaunti ya Nyeri magikinyagia ho mahinda kwa mahinda nigetha makorwo makimenya maundu ria magikarite koguo muthenya wa umuthi marakorwo makiruguria miaka 2 kuma riria mahingurire tukorwo tukiraniria nao makorwo mamba mathi procession no macoka ni tukorwo tukiraniria nao maundu kana makorwo maitwariria hihi maundu maingi maria makoretwo makiachieve na koguo kuma ko county-ini ya Nyeri kwa ihinda riri gicimo wa kuria na gucokeria mwaro muhuri wakwa Biseta wa James Maina na ni Tisago wa Huangũgĩ mwaro-inĩ waku.
Tukima kuu mwena wa Nyeri tuguthuke kuria Laikipia na thirikari ya kaunti ya Laikipia nao nimendekithitie nyongerera ya kigina kia uigananu ta kaunti iria cigomagirwo ni riua inene guku bururi-ini. Commission ya ugai wa kigina kia bururi nitanyitwo gukorwo na giikaro na gavana wa kaunti no Joshua Wairungu kwaririria ndeto eno. Paul Mwaniki ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Laikipia ndirenda tuthie mwe kuri we Mwaniki agikorwo ni urajigua geithika no tumenyithie uria kigina giki kirabatara gukorwo gikiongererwo kaunti-ini iyo. Kwamukira na njira igwete na muthenya wa umuthi commission ino ya ugayania wa kigina kia bururi iri guku thiini wa county ino ya Laikipia na kahinda gaka mari mucemanio-ini na governor na thirikari ya Laikipia niwe governor Joshua Wairungu na hihi maundu maria megukorwo makiariririo thiini wa giikaro giki ni kigina giki kia uiganania wa county iria ikoragwo ikigumirwo ni riua inene hau kabere-ini kana twambiriria uhoro wa ugayania wa mahinya niguo county iria cigumagirwo ni riua inene watwikire ni iria ithukagirwo kigina mwanya na kigina kiria gikoragwo gikiganirio county ciothe niguo magerie kwandandura mihango ya guthii wa na mbere kuona ati icigo icio ni ciakorirwo igiteta gukorwo itiganeirio ni thirikari cia hau kabere-ini na tukirora thiini wa county ya Laikipia ndiari imwe ya county icio iria ciambiriirie kuheo kigina giki no kurumirira utongoria uria ukoretwo kuo muno makiria tukiaririria muno makiria giturwa gia senator kiria gikoragwo gigitetera ugai wa kigina thiini wa county ya Laikipia ni yakorirwo ikiingirio thiini wa tabarira eno no gicigo kiria gikoretwo muno makiria gikirorwo ni gicigo kia Laikipia ya rugongo na muno makiria gicimu kana mwiroreri wa KamemeTv maundu maria makoragwo makirongorerio thiini wa kigina giki kiria kiongagirirwo thiini wa kigina gia county ni motungata ta ma mai motungata ma barabara motungata ma urigiti na oho gutambia wa thitima na tukirora gicigo giki kia Laikipia ya rugongo kana gicigo kia bunge kia Laikipia ya rugongo ni kimwe kingituika ni kibatie gukorwo gikiheo kigina giki na thiini wa miaka iyo tuthiete ya kigina turona ati kuringana na ndomiriri iria twinayo ni ati ugikinyiria mweri wa gatandatu mwaka uyu thiini wa mwaka wa thirikari wa mwaka wa 2022 thiini wa gicigo kia Mukogondo kana ward ya Mukogondo East iyo thiini wa gicigo kia Laikipia ya rugongo nikibatie guthukirwo ciringi milioni 50 gicigo kia Mukogondo West githukirwo ciringi milioni 35 ward ya Segera nayo ikorwo igithukirwo ciringi milioni 17 nayo ward ya Sociani ikorwo igithukirwo ciringi milioni 47 na tugithie mwena wa Laikipia ya ithwiro nikuo gukoragwo na ward imwe iria onayo tungiuga ni ward igumagirwo ni riua inene ni ward ya Sarama nayo ni batie gukorwo igithukirwo ciringi milioni 9 twataraniria kigina giki gigakinya ciringi milioni 160 na thiini wa mucemanio uria ugukorwo guku ni hihi kugeria kurora kana county ya Laikipia ni batie gukorwo ikiongererwo kigina giki kuona county iria ingi kigina kiria ikoragwo githukirwo ni kinene muno na muno makiria maundu maria megukorwo makiariririo ni ati Laikipia itige kurorwo kana igikorwo igithimwo wagiriru wayo wa kuheo kigina giki riria kurarorwo tuge tauni ta ya Nanyuki kana Nyahururu tondu ungirora tauni icio tauni ya Nyahururu muno makiria ungimirora ikuhiriirie Nyandarua na no kuoneke ati hihi ndirabatara kigina giki woka ni mwena wa Laikipia kana mwena wa Nanyuki iriganitie na county cia Meru na karigania na county cia Nyeri kuria gutabatie gukorwo na kigina giki na muno makiria governor kana thirikari ya county igukorwo igitindikiriria commission ino ya ugayania wa kigina kia bururi ikorwo ikirora kuma Nanyuki o kilomita nini ona tauni iria ihakuhi muno yoikaine ta Juakari kuonania ati gicigo kinene kia county ya Laikipia ni kiria mwe kia kiria kigumagirwo ni riua inene na kuoguo ikorwo ikiringithanio na county iria ciriganitie nayo ta county ya Samburu na county ya Isiolo kana county ya Marsabit na thutha wa mucemanio uyu niguo tugukorwo tugikurana uria gukorwo gwithi na mbere kana ni megukorwo makiaria na andiki ya mohoro niguo hihi tumenye miario yao yakorwo igiciara matunda mariku na hihi ni makinya mariku megukorwo makioywo kuona ati ino ni county ikoretwo igithie na mbere muno makiria kuona na kigina kiria igayagirwo ni bururi gikirakinya handu gikaga kumeigana maunda makiria kigina giki gigithie kwi maundu ma gwicokera ta mishara o hamwe na maguta ma ngari tugukorwo tukirumirira ndeto ino gicimu kahinda kanini ni njui governor o hamwe na maafitha ya commission ino ni megukorwo magitwariria niguo tumenye uria makorwo magicira thiini wa mucemanio uria urathie na mbere thiini wa county headquarter ino ya guku Laikipia gigucokia kurwe gicimu niguo tukorwo tukirumirira ndeto ino muhuri wakwa wa bisha ni wa Boy Waishugu yena nije tagwo Paul Mwaniki na guku ni county ya Laikipia.
Thegio wa mtoto na ritwa ringi riria akiwekaine gwa kahinda ka miaka 5 thirikari nene ria ya kaunti ya Embu nicikoretwo na ngwataniro ya kugacirithia utungata na urigitani kuri atumia na ciana matũũrainĩ na niguo kugiririria ikuũ iria cionekanaga ni kumana na thina wa uciari kumana na unyitanĩri uyu riu ikuũ cia atumia nicinyihite na gikiro kia 32.6 harĩ igana. Dennis Fudi ari na ndeto eno makiria kuma kuria Embu. Fudi tukite kuri we tumenyithie ndeto eno na uria atumia orodumwe na ciana makoretwo makiguneka. Nwega muno Gishumu we studio kabindari gakanira gwatanira nawe ni thine wetura ya Riandu na makiria thine wa thibitari ya Riandu kuria mavitha ruvungero rigitania thirikari ya kaunti ya Embu mekinyite niguo kuroria uria muvango uria wambirirwe ni thirikari nene na ngwataniro na thirikari cia kaunti mwaka wa 2017 uria koretwo ukiruta wira muvango uyu uria watigagirira kana warongoreretie gutigirira ikuũ kana kurwara na ikuũ iria onekana kwi ciana atumia na wandu umwe na kugacithiria ugima wa mwiri wa uciari kwimbe mbithi uria koretwo ukiruta wira na mbuge muvango uyu kana isera yao makoretwo magicera thino mathibitari ma mwingire mara koretwo magitethekana muvango uyu na kumbiriria muthenya wa maratwikira gutwikania mwena wa Manyata mathi mwena wa Runyenje na kabindari ga Kame mwena wa mbere yeguru marongoreretie kwerekera mwena wa mbere south ikiririkanagwa muvango wa thirikari ne gutigirira ikuũ iria ciumanaga kana wa mwaka nwega kuga wa mwaka atumia 362 na airi ni makusaga kumana na uciari na moroto wa thirikari nene gutigirira ikuũ icio iranyiva na gicunji nginya gukinya 70 wa maka na kuguno kombetikire ngorengeranithia na bitha wa thirikari ya kaunti ya Embu kwenda kumenya muvango uyu koretwo geruta wira thini wa kaunti ya Embu tomberite na marito maku. Okay, muriega andu a Embu mbitagwa Litanjiro Mrs na ningucokeria ngavana nkatho na Health Department nontu agutuba kamweke gaka nyene nindari focal person lakini ando bakimuri riu ninkubwira Lamcat Transforming Health Systems nio project turainio for 5 years na no ithiete na mbere ikathira September 2023 turathie mbere kuona buria Lamkelo ikite on the ground na nitwacokia nkatho ati atumia ciana na adolescents ni baombete ku benefit. The objective yale kuongerera access ke quality primary health care services twena focus ya reproductive, maternal, newborn and child and adolescent health. Na kumanye nau kwena indicators ati tumenye the number, the percentage ya atumia aria makuanite aria marauka kliniki especially the at least 4 ANCs na tuambiririe at 44.9% na riu tukinyetie 62%. Kwa gune kuonania performance index yari 38%. Oau akaire kwari na pentavalent 3 ciana ile cia under 1 year aria maranenkelwa cindano ya kugiririria mirimu ta tetanus, ta pneumonia na mirimu yoyonthe. Kwa gutu ambiriretie 2016 yali 75.1% no tugikinya 2022 savelele kilwe turakinyetie 91% ile kuonania atumia ni malaleta ciana hospitali na performance index yali 21.1%. Aiwenge indicator yale akina mama aria mena makuanite maria marathie kuciarira cibitari kana kugiana ciana cia hospitali and a skilled worker, a nurse and doctor or asio twambiririe atumia 60.6% nimo maukaga clinic lakini riu turakinyirie 96% ile la performance index ya 58.4%. Igwenge indicator ya women of reproductive age aria maratumira any method of family planning na ende tuambiriria ati 49.8% no kumania gesavele ando detorali 75%. Performance index ya 50.6% ile la the highest in Kenya. So Embu was the highest in Kenya in performance. Eyo ingene reporting tuambiririe reports the facilities beyond faith based private na ile ila report
properly na accurately turai na twambiririe na 77.2% no ni twakinyirie all the facilities 100% of the 211 facilities we are performance index ya 29.5. Project agenda yale ya ku reduce mortality na mortality ni tuigie kumanya ke survey ya Kenya na ya Embu yale 362 mothers who are dying as per 100,000 life births na ni turambombile kumeshokia nde mpaka 244,000 I mean 244 Ngatho Budi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ aratongoria mĩhang'o ya ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno ĩratabanio mwena wa Barishodia ĩkĩguna arutwo kuma wadi 20 cia kaunti ĩno ya Kirinyaga. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ Wainaina wa Kĩarie, no ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe igongona rĩrĩ kuona nĩ rĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno. We're very happy today to be here to discuss the bursary for this year. We are happy today to discuss 108.2 million shillings to assist 40,565 needy students studying in various secondary schools, university and tertiary institutions. The beneficiaries are drawn from all the wards across the county, which include 30,571 secondary school students, 5,103 college students, and 4,891 university students. The bursary program ensures that needy students who are identified through rigorous vetting process by ward bursary committees are able to access education regardless of their background. In the previous years, my administration has given over 256.7 million, benefiting over 50,000 students. We remain committed to supporting the education of our children, the improvement of academic performance of our county, and ultimately the lives of our youth. To enhance service delivery at our ECD centers, we have been undertaking infrastructural development that include construction, renovation and equipping of classrooms, as well as distribution of teaching and learning materials. We are also planning to roll out digital learning across our 198 ECD centers to ensure that our children are well prepared for the new education curriculum. On the technical and vocational education and training TVET, we are working towards having centers of excellence in various youth polytechnics to enable our youth access high quality training that will prepare them for the contemporary job market and self-employment. We are also in the process of setting up boards of governance for these institutions so that we can enhance service delivery. And finally, you're told I don't talk too much. We are also having a program where we have put some money in the budget for a school feeding program for the ECD. And we hope, because we are planning to do that together with other partners, that we will be able to ensure our children, especially the young ones, learn properly, and when they go to school, at least they get a cup of porridge or some food so that they can be able to carry out their studies without interruption, and also to relieve the parents of the burden of education. That was for the media, ndio watu wa media wasianze kuniambia niongee tena na Kiingereza. Mimi nina furaha sana kuwa hapa leo. Nina gikeno muno gukorwo guku. Nimuiguite
kuma rĩrĩa twathurirwo itindagĩthiũrũrũka kĩrĩndĩrangĩaria ciaca. Niĩ ndaugire ona rĩrĩa ndokaga campaign tugaga minji wĩra warie wĩra nĩũraria kana ndũraria wĩra nĩũraria kana ndũraria arĩa marauga wĩra nĩũraria mahinyĩra. Ũmũthĩ nĩtwoka kũheana, tũrambĩrĩria ũmũthĩ kũheana basarĩ. Ũmũthĩ tũgũka mwena wa Ndia tũkĩheana cia Central na Ndia, tũgũthiĩ mwena wa Kutu. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, riboti ĩyo nĩyo tũgũithĩrania nayo tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tũcemanie wega ciehanda mũnyugĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa ikereka rĩa mohoro ma thaa 7. Mohoro gĩtaũ ndũgathiĩ kũraihu. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.